Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka Akenya ningĩ nĩ makorwo makĩng'ũrĩka mũno nĩ ũndũ wa kuona live marĩa Kithure Kindiki rita rĩrĩa atagwĩtetera arakĩhĩtũkĩra moko-inĩ ma andũ a hakuhĩ na President William Ruto, na nĩ ũndũ wa Kenyans kuona maũndũ macio ma magigi marĩa DP Kithure Kindiki ekwo ningĩ rĩngĩ nĩ makorwo makĩnegena mũno gũkũ nenda-inĩ makiuga rĩu ciaigana nĩ ciaigana na marenda Kindiki aheo itĩo ciake ta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na kuona video ĩno nĩ ĩkorirwo ĩgĩtrend mũno mũtambo-inĩ wa Twitter, Akenya nĩ makorirwo makĩyumĩria na kũruta mawoni mao makiuga rita rĩrĩ Kindiki ndangĩkĩmera mateanĩrie kuona magĩkorwo makĩona na maitho mao. Ũyũ akĩandĩka na kuga Farouk Kibet pushing Kithure Kindiki to copy his boss in Uasin Gishu County, the DP position has been reduced to nonsense. Ũyũ akĩonekana gũthitũka nĩ marĩa agĩkorwo akĩona akiuga the second in command na anasukumwa etika pale, anyway wacha niende nifanye job nilipe tax. Uyu nake akorwo akionekana nake ndanagĩkenio nĩ marĩa akiona akiuga we now know who is calling the shots. Farouk Kibet arranging DP Kithure Kindiki like a choir master. Ciĩko ici cia magigi kũrĩ Kindiki ciahanĩka live rita rĩrĩ tita rĩrĩa ciratuĩkaga ciahanĩkire na njĩra ya hitho kũrĩa State House, na kũrĩa Kindiki thutha agĩkorirwo akĩyumĩria thutha wa Kenya gũkĩũrĩrĩria mũno kũrĩa kĩrĩ mũthĩ ũyũ wa December ũcio arakĩhetũkire wa 2024 na kwĩra Kenya mateanĩrie mĩario ĩyo yagĩtheremagio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ici ciakorwo ikĩhanĩka o rĩrĩ Kindiki arakiumagarĩte President William Ruto gũthiĩ kũrĩa Kapsaret Uasin Gishu kũhingũra cukuru wa ngeria wa TTI, na hau nĩho maũndũ maya maragĩkorirwo magĩcapture live na maragĩkorwo magĩtheremio gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, Akenya makĩonekana kuga rĩu ciaigana nĩ ciaigana. Huyu Farouk ni mtu tofauti. Hata hao watu wa kuandika magazeti hawajui waandike anaitwa nani. Ofisi ya Farouk ni penye Farouk ako. Murkomen alikosea kusema ati ofisi ya Farouk ni kwenye Farouk ako. Mimi naona ofisi ya Farouk hata ni ile ya rais wetu wa Kenya.